The county of Kiambu. 022. Na munatora town niru ya Kiambu. Well, kaundu ke watumia matari comfortable nako. Akurathi atia? Oh, never mind matiweka maundu manene about it. Tondu riri, hena muiretu biho. Miaka 23. A very young lady. Aretwo Stella Muteyo. Stella? Stella Muteyo. Muteyo. No akura kumba kwa flori wa the land of Museven. Ile to lunire sound nako. Yes. She's called Stella Muteo. Stella Muteo ri. Muteo asia. Dio. Ena mukawa. Ko Kiambu reto Stella Vienyanjas. Ati? Stella Vienyanjas. Okay. Stella Vienyanja ziri. Wa Stella. Yes. Wathuita. Nugo kuretu. Wathuita ri. Amuno aruga ngima na omena. Akamedia shiringi 70. Na yo ngima na thamaki ri. Thamaki no ngima tiga tung'ethagira mundu huru. To mena. Ore ya weto yuagira thoni. Nduraga kurori. Ndo jigo gitwikira biribiri wega ntuhinga maitho. Tokarurero. No, Stella Muteyo ri. Thamaki ri na tilapia na ngimendagia igana riri. Rimwe. Ona muno ti bei tate arùme aria me Kiambu ri. And this is senior men. Arùme me na micie yao. Ni marekora magithie hau mono. Neke ne irio chama kana neke? Irio chama no tungata. Tondu Stella Muteyo is a Ugandan woman. Na wanaigua ngumo cia atumia oganda na kwenyihia na iteo. Yo dana igua. Yes. Na matigekoro matigitwo andu matari athaka. Ajo na kwende ministry ya tourism yaugire atiriri. Uhoro ucio wao muhandire wao wa mwiriri umbo. They are curvaceous nature. They are calves. Sigetuo tourist attraction. Ndwere utaru ugikowe na mutumia muganda. Ugiukogwo mucie kindu kia mbere ukora wiritwo welcome to the house civil. How was your day? Nagaturia maru. I welcome you with a serious hug. My husband. My husband from Nyakahura. Gina gwetania na kwanyu. You are welcome to this house jamba ya mioro. I am very elated as your wife, and I need to remind you that I am still proud to be called with you. You are still the person that gets to be wandering around in my mind. Every time you are away, I miss you. Please, can I wash your legs? I need to wash your legs. Is the water very hot? It's okay. Please lift your leg up, I wipe you. Nazawa. What can I bring you first? A glass of juice, a cup of tea, or I just bring the food? I'm already juicy. All right, my dear husband. Remember, I still love you. You still make my heart perambulate. And you make my esophagus vasodilate. You are very handsome. Look at you in your mechanic outfit. You are very handsome. Leo Stella Muteyo ri. Atamathi kuri haria ha Stella Vienyanjas. Ni maraigwa matugitwo muno. Wathuita. Ya kurigana na umeria moretio marauga atiriri. Ministro ucio wa mbere ni aramba karinga mundu hagi. Hagi ukaigua. Ndahana wakaro onda managiria ngima hau. Nale mwenginya ni ande hagira ngima emboga iguru. Ururagia mboga ini ugetha ngima. Riu nyamba kwa yangi mangetha tu nyama. Oyo Stella ni atutwarite bega. Na ni aratuthuriria maru wega agituhe irio. He aramba guturia maru akihe mundu irio. Yes. Customer. Aroka kwira, here is your order, my good sir.
can you taste the salad and tell me if it is okay? Shube ni mzuri na mrembo unajaribu wewe. Unafanya kazi mzuri. Wewe tungekuwa na watu kama wewe kwa Waititu tungeenda mbele. Tutaambia ngoma uko hapa. Anafaa jua maneno. Tutaambia ngoma uko hapa. Ama tuambie kulia hata Kule umondo tamenya nete maundu maya. And this is a challenge. On a remara okirira mutumi oyo uri. Yani marori atiri. Muamori yaki. Ti johi aredia. I mean, ti atene na waganu uriku. Aredia irio na giteo. Na agatungata andu wega. Riu agatumia ne maragu atiri angira merie uri. Ni maragwo mucie muno mathaa ma kuria. Ni aratuma nginya mae kuria Messi. Abera ne kwenda kwira reporter witu wa kameme aigirire ndeto weno. Mutu murikirie horo uyu. Nitwona ta mundu uyu ena miti ya kuma nja wa bururi. Utikite kama thuria renu gatha makio muthenya. Haige guku no noe. Muritu okira rahe athuri. Tukwenda gavana witu atuigirire uhoro uyu. Tone tugeretie kumarugira wega. Turaigua ora maturiria kimahe irio. Tugakirigwo ni irio muthemba uriku. Na irio icio na mararia kuu matingiria mucie ta riu akwa ingi murugira omena ingi inuka urio. Kathe karoka hau na mukwanju. Akaga the Stella. Welcome, you are looking very handsome. Look at your beards. You have cut them very nice. Wow, sad. Come on, then that kwani onde dakwira. Mondo ni totu nukuono ria guturia maru. Wakaro ange turia maru uri. No atindiro kirienda kaine. Na nginya kora atuike ru athuri aria akuru ri oka kuria ni uhindi no ahe honi arauga can I bring you a blanket you cover yourself as you eat ukarehero murengeti ukehumbe ni gutunia customer no kaima maraikara hau njai we umai nywe we wana ni ukirekiria kuri ari ni murire kahora muno Stella okuza iwatu afana kufunga kazi na mwiretu ni arauga atiri mbere aruta wira ta domestic caregiver airetu ya nyumba mutumia akuri akimuigata to nionire gitio kiria arahe muthuri ri it's not a level playing field. Mutumia yako akiona the bar is too high mundu kurehera muthuri bo irio agaturia maru. Can I wash your hands, Sebo? Little model metal Sebo. Sebo, can I wash your hands? Are you full? Allah, ale unwa tumia itona wa mafati ya kumene. Tutiko toma modo maikoro evu wake hiyo hili. Ayo gada magi aruka goko. Kuisha. Mwagiona nini? Kenda na wateze. Thini wa magongona ri ndu ithu turia kimagongona muno na maundu maikara me chonja na magongona ni makoma matafanitio na njira itigaine na kwe magongona maikeno information riu ha information ni hodi information ni kuga tariri ta mbaratha ya civu kana mucemanio wa nyumba 10 ni mucemanio murehagwo ni thina wanyu yes ona gutieta naguo muno wiragwo kanitha-ini ni people's warden ane mwana amanyithia DCC ni agakorwo agikinyia guku wairi ndio hali aguo hanjoru hanjoru ni ho baratha ciikagirwo hau hanjoru ni murorio mugoka tondu maundu megio gitiri ni makariririo oro hamwe na maundu megio thii wa na mbere ndio
no horo wegie nduthi neure mesemanie ori you see they are open forums ki program ta utayo hiki ati ni muyaria nia ni muvagite uri okaria handu ni hathoni ne ngania uri okaria handu ni handu amucie uri okanyita ndugeni mucokia wa ngatho yes it is program leu gokuri it's an open forum so reu DCC kana authority ria iho kana ciburi oka kumuthikiriria na akiarie muiguane ule muguthi na mbere reu ni ukoragwo mwari of course village elder ni wotafanagia akiro ithe wa kamande ngwiciria reu netwakinya quorum okaigwo omwe atiriri nitungiaterera ithe wa kamande ndwe ni wotu ya ngari cia gutwara andu thibitari guko ni muthuri mukua ndutha na tungikianjia atari hori itura twakiaririria atia no rugothi atari ho yes ni muke muthuri ucio ni arugama na itura riri neguo na tari hende no ndiraguthitwo ni nduthire no igutharia anduthire thoni hindi no ngokimwo ni nduthire ile ndwe nwe wandihira kuri ogwo cibitari munene wo gakani riu ni tukimweterere atuika haizu ni agietererwo yes riu agiukari wero ndaithie na mbere thank you mana ningwenda riu tuhingure miario aria magakiaria tumia njetago wa kaude na sibo demo kenu tono rika na kihenjo ndaigereirwo tene ni nduga sanga guko ni kwenda gutheria horo ucio ni wathirire na yonda sirietie kuruga no ndiarugire sibo Mario Medhugunda andu aria no moirio horo ucio makeburu out of proposal na makijambia ginya mitandao-ini ni weraganwo oh yes no ne ure ni kule reu one speaker akoragwo reu ena personal vendetta no cio muno ka ha muico-ini utana nengera chipode nengwenda une kamera kaunjarie maciugo igere ithatu akero gio kike warie thangio njetago itathu DCC waya ukoro tanjugi nini ndo hithirie mwanake we guku wathoyaga miatu yene ahora giosoro kamete riu nengwenda kuga atiriri cibo andu aguku tiega anake nduthi marorwo tondo nduthi ci makigura itiranirira no riu maikaranga nacio ige ciarutwo mebura ri iarara maguku andu matingiona toro andu acio ni macokete gutute toro ta muthuri ona ndigi ndue ne kiatarario gwetwo segeri gwake ri metwe-ini gwake ibara iyo tukaigere akamba kugurumuka riu cibo ningwenda anake acio macokaniririo othe na ninjue ni mekwirwo na nie njugire ni merwo nie ndirametigira na ndimakagane ni ndaguthite muthigari ruhia gitahika oguo makiririkanio ndiu ndio ndaremirie mirimo ya githuku nenwe ngioraga ciana cia ngia ndio ndongemakianie cibo nikio ngwaria no shamba na ngwenda kwamba ukinyia hau agathie uthiagite na mbere ugure agetie kamera ri eyo ndiwariganira ningwenda kumanyithia itora ndume yakwa riu ni nginyaneru no murehe mori na leo kwa gakora no amagana mugwanja tiga yo ekeria mwena uri ongi ani moke mburi ndi nenjaga ndaciarithirio ne murungaru ni ayendia kibiatara la tipo ya muthuri goko wena mucinga wa thirikari nyako atuingeira rowe na neteraga ciana ciake ciunjuge maire ria hingura cibo kana tari arenda kumwira ihe riu ni uthire muno ni ukura kanjaria cibo
Ona PC maeho ni atuheaga ihinda. Nĩwega njuge ũguo DCC itonda rĩoka gũkũ. Yes. Amenya maũndũ marĩa tũragerera. Ndio. Ndemwĩra mũthuri ũrĩa ũhingĩte rũĩ. Nowe otangaga atumia andũ arĩa marutaga wĩra na Nairobi. Matikaraga na thayũ gũkũ. Na heo mũraugĩte thĩinĩ wa umbũri. Akamenereria itũũra igima rĩothe agatiga arĩ momora. Na acio magũgĩkinyia ũhoro magĩkinyia ũguo ndakiuga. Mauga nĩ niĩ wa itathu. Aibia nobody niĩ ngamaga mũrũthi na ngĩte njege. Gũtirĩ itũũra rĩtarĩ mũthuri ta ũcio. Na menderu cia iniũrũ ndaihu. Na ũcio ndũngĩmũrigĩrĩria kũruta opinion yake. Hapana. Nĩ tũkwaria. Sipokire twarie. Nĩkĩo ĩtagwo mbaratha. Ndio hapo. Open forum. Oh yes. Orege tũkũririkania. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.